Thutha wa ngucanio ya makiria ma kiumia kimwe gatagati ka thirikari ya kaunti ya Murang'a na kambuni ya maai ya MUWASCO, riu aikari mena maai thutha wa ngucanio iyo gukinya muthia. Maai mothe ni macokete, services ciothe ni cokete tunomo. Ni ataririe uria mari na ihinda iritu kuona ni gukombora marakombora indo cia wira kuona ciao ciothe marekwira cia kuirwo ni arumiriri a gavana Mwangi wa Iria akoria wa Iria amacokere indo ciao niguo mahote kuruta wira. Ni turehoya thirikari ya county government ya Murang'a maturisire equipment niguo tuhote guserve customers otoria kwahoteka. Nakuo county ya Kirinyaga, Simon Kafota ni umwe wa arangiri atandatu aria marangagira githii gia kahua kia mukengera na utuko wa gukia umuthi atharikirwo ni miito o hakwe 30 na kumuguraria uru. Rakati-ini ciakwa bara mekubunja umwe mathiuruka ugu mambabura aramu. Thutha ndagika nini thutha tukora tutigitwo thika turona mikanda. Twacoka cuma mekarakara moka matwobora niro tubotire gukora tukirungama kwabura nginya maguru. Kumagia bau niyo nani harakati-ini cia bara tukimemania namo niyo nenjikirwo gacuma kiongo. Gukuthio kundatheco nako. Koro cine tukorire ati ni kurokite mikoro tuko na watchman umwe ya kiburirwe. Matogoretwo ni MCA wao aikari a gicigo giki ni macakaite ohaguku wa ugitiri na makoria thirikari imateithie kugitira utonga wao. Ugitiri ura we thiini wa mukengeri ate mweganu gitomi tondu imaroka mabutukite kuno ndugutena nginya kwirigirwa gutiri atia kubana na kawa negu karanogia atumia makiumiria na ndoro na mbura na nginya factory no itu esirio buria twibota kwirigirwa yo na twirigirwa yo ni tukugia na ugitiri ura wagirire thiini wa kawani ona ni kama megatere turiaga thiini wa general meeting etinwe yatinwa na yo tupate kuriba mundu ena wigirire kuwa security ne gitumi ni undu kiamezire osimania kiuragwa kathata mena mbengo riu ona matari marare kuwa in fact kawani ngoro ndie binda rere na tondo thirikari itu ni iranyita kindu kawani security ya kahua ni esirwe na arora mararuta wira factory ni ici ona mesirwe muno tondu mareba kanyamu kanini nitakureba mundu kanyamu kanini muno agucungira ngoro ndi yaku uguo twina mibango yo gugasekiwa na factory managers na management no nginya maruta wira na security committees getha tumenya kura kahua kari na tumenya urage gutwara kwa mira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.